tea industry regulations. Mangabana maiguithanĩirie kũregana na mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa macani ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ minista wa Arimi, makiuga nĩ aragĩire thirikari cia matũũra gĩtĩo kuona maabitha ma ministry ĩno makoretwo makĩthiũrũrũka makĩbunja mogarũrũku maya na matirĩ magĩa na gĩikaro na thirikari cia matũũra. We note that the proposed policies, regulations and standards negate and violate the principles of devolution. Therefore, we reject them in total. Toro constitution thĩinĩ wa schedule 4 nĩ ya divovire ũrĩmi. Na rĩu gũcoka kuga atĩ AFA kana agriculture nĩyo ĩrĩ licensaga nginya transporters makoimaga nginya kũrĩa macani maraciarĩrwo magoka gũkũ Nairobi. Ũcio nĩ kwagĩra counties gĩtĩo. Gatagata-inĩ ka mawatho ma macani marĩa mendekithĩtio nĩ arĩa atongoria meithei mathuragwo o thutha wa mĩaka 5. Mangabana maugĩte mĩaka 5 nĩ mĩingĩ ya gweterera kũngĩtuĩka atongoria acio matiramatwarithia na njĩra ĩgwete makĩendekithia atongoria mathuragwo o thutha wa mĩaka 2. One of the reasons why we will not accept these tea regulations is because they are sidestepping the counties. No, tweka regulation ciĩciki ndiwĩciria mũrĩmi nĩ ekũhota kuona more than ciringi 20 iria ararĩhwo. Mangabana maugĩte kuona mawatho-inĩ maya merũ thirikari cia matũũra nĩ ciagararirwo kĩwatho, ũndũ ũyũ ũgũcokia mũrĩmi wa cai mĩaka-inĩ ya mũkoroni. These rules are introducing the colonial tea system which was set out in Act number 51 of 1960. Rĩu Mangabana merũmĩte kĩni makiuga ndeto ĩno no ithirĩire igoti-inĩ nĩ amu marenda ministry ya ũrĩmi gũteanĩria mogarũrũku macio maikare metha-inĩ na Mangabana nĩguo maiguithanĩrie ũrĩa mangĩrutithania wĩra gũtarĩ na mwanya gatagatĩ-inĩ ka thirikari cia county na thirikari nene. The Cabinet Secretary for Agriculture to immediately withdraw the crops, and that is the tea industry regulations 2020. Published via legal notice number 97 of 2020 to allow for further consultation with the county governments. Ona mwaki wa mĩario ya Mangabana ũtaborete gĩkundi gĩa gũtetera iboto cia arĩmi nĩ kĩmenereirie mũng'ethanĩro wa mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa macani gĩkiuga andũ othe nĩ makoretwo makĩmenyithio mĩbango ĩno kuma o kĩambĩrĩria na Mangabana marageria gũkũngia ũteti mogarũrũku-inĩ maya. Fourth schedule ya constitution ĩrĩa mararia ũhoro wayo section 29 nĩ yugĩte agriculture policy rĩu ta regulations icio ciagĩrĩire gũkorwo cigĩthondekwo nĩ thirikari nene. Koguo governors hatirĩ handũ marokĩra ũhoro-inĩ ũcio. Thĩinĩ wa arĩmi menaguo nĩ kuona atĩ KTD ndĩheanaga ũhoro wa ma. Ĩhũthagĩra directors, rĩngĩ ĩkaheania andũ a kamĩtĩ, ĩgathiĩ kwa andũ ta ũcio kũigua governors makaria na gĩthũngũ. Na mũndũ ũcokaga kuona thĩna nĩ mũrĩmi. Koguo tũrenda kwĩra kĩraitũ mũnthĩ tũmwĩre atigane na maũndũ marĩa marakora magĩkwa ma regulations to nĩ twĩce regulations ino ciũkĩte nĩguo itethie mũrĩmi. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ mateanĩirie itua rĩa KTDA rĩa kuga nĩ kũrekereria ciringi bilioni 5 cia bonathi o rĩrĩ arĩmi mabeanĩte mũkana wa kũgoma makiuga kĩgĩna kĩu kĩagĩrĩirwo nĩ kuongererwo nĩguo arĩmi magunĩke. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.